Kure mundu koigaga niki giatumire thure gutarwo na ngoro yakwe gitirika kuruithio na ndiathikire mugambo waruti aria mandutaga na nditege matungiigwe mataro maungiwi ruthanju na kuruithio ciikiraga mundu gi no mwana ngirekererio conorithagia nyina no mwiri mirimu gunda arituraga na huni no mundu wa mbururu ahunaga unyamari. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega hamarito makwa njetagwo Daniel Kamburi na no nyende gucokia ngatho officially ni undu wa nikio kiigaga family aria maturumagirira na wendo mwega wa mwathani Jesu. Inyu muthiaga thiini wa channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga mugatushare na mugaturaikira na mugatu subscribe Ngai witu amurathime muno makiria. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wathi. Gwiraga Ngai uri ithuĩ tutungataga kana Ngai uri tugathagiriria ndari hindi ari era mundu ni aremwo na ndari hindi ari era mundu thi ugoka rucio na ndari hindi ari era mundu jeterera haha thi njuke ni nguka na ndari hindi ari era mundu wethi uhurire thimu aca Ngai witu atuhingagiria hau ni tondu ni Ngai mwega. Muthenya wa umuthi ni ndacererwo ni mutungatiri murata wakwa Apostle Bishop Shama muthuri tumite nake kunene muno na ti andu meyugithagia ati tumite kunene ni tumite kunene tondu wa Ngai tondu turataraga hindi gitukorera thi miaka 30 na no ithuo ya Ngai witu atuirie muoyo ani ngudikana cigora ndie njega muno urauga atiriri Ngai ndatumbire nigetha agaturaga no ni atumbire nigetha tuture muno mitugo ya mundu ni tumaga ature muno. Yes. Ngai witu akurathime muno karibu sana tutegute mahinda ni ngwenda ugeithie achirika aya aku. Yes. No menya wina achirika ingi diaspora kijumura Gulf bururi-ini witu wa Kenya wina achirika aingi aria makoretwo magiturumirira na no njokie ngatho njuge ni undu aria makoretwo magituhurira thimu na kwaria nao na gushare maundu maingi ni turena muthenya umwe turaikarire thi nawe handu almost 5 hours tukihurira andu acio othe thimu aria makoretwo magitwariria na gutwandikira messages. Ngai witu amurathime muno. Karibu sana. Amen. Kamburi thengio ndakena ne gukuona. Tworanwo muno. Na Jesu ari ogite-ini. Amen. Ciugo wa gweta na kanwa gaku ndinamenya kana ni roho ugutongoretie na wi wa gatatu kwaria ciugo icio wanjeta Apostle. Ndio na ndinamenya he mutumia ugwite na ithuĩ biũ na kugwa na ithuĩ ekurenjere mani mutumia uyu turaririe nake ithaa na aranjira ngugeithie muno ndageithika aumire guku Kenya na aranjirire muhunjia we Apostle na kuhetukira mutumia uyu ne ndagitari Jeremani ne tukuhingura utungata witu kuu. What do you mean? That's what I'm telling you. Hey. This is a church. Lu tumemerekagia. Aya ne Kiero. Lu agikondo amenyera kwa. Kondo menya akwalia Guten Morgen. No Guten Morgen ekuga good morning. Guten Morgen. Yes. Yes. Na it's amazing, it's amazing. Yes. Mutumio cio ni aranjirire ne turatumire ende Ngai muno. Ndarahoyaga no ni arendire Ngai muno. Ni nguthii uguo ngacemania na mutumia ungi ongaigwete kugweta maritwa mao ni tondu ti wega kugweta ritwa ria mundu ataheanite rutha actually no kaigwa mundu turagweta ni rutha atuhete rutha na ni kuri matendaga kugwetwo ni matendaga riu ti andu othe mendete kamera mutumia uyu turacemanirie nake Rwaka arandora murorere admirable. Ndwe Kamburi he mundu ungikurora tangionete maimo mundu ucio ndina wira nawe no ri kuri mundu ungikurora uhoro ucio uigue ni mwagucania na ndirakimugeithia aranjira nie de fani waku mwena Kamburi na njikaraga Canada na ndiraugaga ati no njemanie nawe riu ni Ngai wandehere na no ndirabangite ni ngugucaria itanacoka
na it's amazing nä tågarå ngoro cia andå aingä na gä thima gä kä Ngai witå aroteithia gä tå re na gä therere na kä hutia andå aingä må no nä kå rä andå makoretwo nä twaragia gä kå yå tå rä ahunjia agä kå yå na waigua tå kä aria maå ndå mangä haha ti matå hå hå nä å ndå tå tuä rä tie na standard itå kambå nä kiugo kä a Ngai ndä yo katiba itå nä kå rä na inegene inene må no andå maranegena å horo wa judiciary ä kä hetå kia watho nä raugä re andå aya ahå ro mwe mamenyererwo tondå nao nä andå igoti å rä a rä kaga rä nä kå gitä ra ona må ici angä thiä na nä må ici we nä we wä nä må ici igoti rä ti må tugagä ra rä tä kä rä tio kå hetå kä ra watho kå må gitä ra ta rĩu haha tũngĩanĩrĩra tuge mũici na mũndũ ũgwĩtwo mũrogi maandĩko maugaga Leviticus 20:27 agĩrĩirwo ndagatũre akue ta rĩu ngĩciria arogi arĩa ũĩ kwanyu ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũmoraga no igoti rĩrauga no nĩ agitĩrwo nĩ gũkĩrĩ na inegene inene mũno rĩkuo rĩa andũ makĩregana na ũhoro ũcio na ahunjia makonania mĩrũgamo yao etiganete he batha ũraugire andũ acio nĩ andũ ta ithuĩ magitirwo Britain rĩ nĩkuo kũrĩa mwana aciarwo kĩndũ kĩa mbere aciarwo nĩ right yake kwaga kũmwandĩkithia gender yake nĩkĩ rĩu maũndũ macio me kũu nĩwe retwo trial gender mwana ũcio nĩwe ũkemenyera kwenda gũkorwo mũtumia kana mũndũrũme ona ũkorwo na ciĩga cia mũndũrũme rĩu bũrũri nĩho ũkinyĩte kai mwathani nĩ kũhiũka mbũri na mũndũ ũtekũnyitithania na andũ a Ngai nĩ ekũra tondũ rĩu waganu ũtangathĩtwo openly na andũ matirĩ na thoni ũngĩgathiĩ handũ kambũri wone handĩkĩtwo exit rĩ nĩ kuga nĩ kuma ti kũingĩra he entry na exit nona ngari nĩ ĩrĩ exhaust ndũngĩnyuĩra exhaust-inĩ tondũ hau nĩ hakũruta mũndũrũme rĩ marima mothe make nĩ matigakanua tu nĩ exit ndigwĩcirĩtie ũroka na njĩra ĩyo nĩ exit na nĩ crime it's an offense kũhĩtũkĩra exit yani nĩ exit we wacoka waingĩrĩra wamĩtua entry ũtekwohwo rĩu exit ya mũndũrũme nĩ gũikara thĩ gũthuria na kũmĩa hatirĩ ũndũ maũndũ matatũ warutithia ũndũ ũngĩ rĩu this is bad it is weird very weird na Museveni Ngai amũrathime na mũtũũre na njĩra nene mũthuri ũcio na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire mũthuri ũcio atũre hau nĩgetha maũndũ mangĩ matikanahĩtũkie bũrũri wake na Nigeria rĩ ndikana wĩndĩ yũĩ Nigeria mahĩtũkirie president eno ũthiũ wake waugaga mũndũ warĩ kũ nĩ arĩ kũnyuma kũgweta rĩtwa rĩake eno ũthiũ ũngĩthekia mwana rĩrĩ ona he mũndũ ndĩronire comment kanacoke kuga Raila nĩ mũkũrũ ndĩronire yes mũthuri ũcio gwatĩkana 71 no ahana tena 117 71 na kĩndũ 60 eno ũthiũ fiase no ũthiũ mũkũrũ gwĩciria marorire marona ũyũ nĩwe tũgũcaũnda ũrĩa gũtũteithia ta tũcoke hau ha exit ũndũ ũcio no nyende twarie na warie tondũ nĩguo wĩkuo nĩguo nĩ ũndũ wa tondũ ciana citũ no irakĩnenehana nĩ iragimara nĩguo ndona nĩ ũndũ dangerous ũndũ wĩ magigi na Leviticus nĩ maũndũ ma Lawi 20 tugire standard itũ nĩ kiugo kĩa Ngai 20 ĩrauga mũndũ mũrũme angĩtharia na mũtumia na mũndũ ũngĩ acati hau mũndũ mũrũme angĩkoma nĩ 13 Leviticus nĩ Lawi 20:13 mũndũ mũrũme angĩkoma na mũndũ mũrũme ũngĩ ta ũrĩa mũndũ akomaga na mũndũ wa njarĩ andũ acio erĩ nĩ mekĩte ũndũ ũrĩ magigi na gĩthũngũ nĩ detestable abomination ũndũ ũrĩ magigi no nginya moragwo thakame yao nĩ kamacokerera
tukiaragia icio ni kuri andu makoretwo magitwira twari uhoro wa Kiero Gitune na agikorwo ni kuri Kiero Gitune ri ucio ni Muiritu Mwanake etagwo atia ndiro ya Runyaga kana Mwanake wa Runyaga na maundu maya mokanaga ni undu wa waganu waganu uria ndanakwira maita maingi kuria kigirari ni muthuri agatua mwari muka ugakoma na mwariguo kana mutumia agatua muriu murume na Biblia irauga andu aya ri oyo Leviticus 20 tonyo yaririirie uhoro wa utharia utiganite wa mithemba mingi andu aya magirirwo ni gucinwo gucokia thutha hanini Genesis 19 Roti anywa divai marikia kuma Sodoma na Gomora tondu kaburi roho ndukuaga riria woya mahiga waikeria muici wa munyite tagwa Kamau no wokuaga no muici ndakuaga roho cio ni kurugorugaga ugatamba na nikio wonaga roho wa Sodoma na Gomora tondu haria hothe Rift Valley ehutitie handu ta mai mahiu na Sariga kiria gikuo ni roho cio wotharia ni survey yokire ginya guku mwaki ucio wari munene muno na roho ucio gigitamba kuu nikio wonaga ni kuri cash crop ne yotharia gutire factory na andu acio ni metagia anakera monete ni araika makienda gukoma nao Roti akimathaitha akimera ni ari na iretu ake virgin thingi mutigeke giko kiu rekei ndi munengere airetu aya muthuri afatha erutire go sacrifice ari ake can you imagine matigeke giko kingituma thi imatahike riu Roti riria mahonokire rucini akiheo ndumiriri ni Ngai ri akinyita mukaguoko mukani agarurukire agitwika ihiga ria chumbe tondu Sodoma wari thiini wake makinya kuria weru-ini ri akiheo divei akinyua agikoma na mwari uria mukuru magiciara ruriri rwitagwo Amoabi tungitigana na Genesis 19 tuthie ibuku ria Ruth riaragia rugano rwa mutumia wetagwo Naomi uria woire muthuri wake na ihie ciake Mahalo na Kilion kwagia ng'aragu itura ria Juda Bethlehem Juda magithie Moabi tone maigwa kwena fothi iyo niyo Bangkok ya matuko macio makinya kuo within a span of 10 years muthuri wa Naomi niakwite na ihie ciake tondu ni ciaguranite naka Moabi makigurana Orifa na Ruth ihie igikua na muthuri agikua tutieretwo muthuri ni kuhanyahanya ahanyahanyire no ni undu ruriri ruru ni rwa Kiero Gitune maciaretwo thiini wa muthingi wa waganu wa muthuri na ithe na ruriri rwothe muiritu wothe uciaretwo ni product ya kigirari oragaga arume gitwiria ugikuyu-ini ri oragaga nginya namba 8 uguo ni kuga mwakoma nake agathia kioragaga ciothe ukunyita horo na iretu acio ni makoma mari athaka muno na ni auhani na me maitho ma uhi maria mandikitwo thiini wa Isaiah chapter 3 verse 16 ati akinyangaga na rari no Jehova na ngigoini na maitho make mena uhi ni kuri atumia makoragwo ona maria hiku no maikaraga muturire maitho mao ni masugestaga na ni muhiku na koguo ona mutumia ungi ona ni muhiku na ni aracogothwo ni arume ena roho ucio na ni araruta signal ya parking we mwenyewe kuri athuri maturaga na ngoro cio cinamite ati ndangitikira gutwarana na muka tondu mukoyo ni description ya Isaiah chapter 3 na Biblia hau ikauga atiriri ati Jehova
ni akamaheta nguo koguo na ithe tu orona magithie meno iti kwenda marenda ni ngai kuhetete na ni makaguthwo na ruototia muto ni ukahurwo na ironda riu mwana angiciarwo na njira yo ya kuria kegirari gukoma na mwariguo muiritu aciaragwo wa Kiero Gitune na no nginya orage andu okorwo ni kahiga aciarwo ni mwanake wa Runyaga riu nake mwanake uyu mission yake ni kuraga atumia ti murimu enaguo aca no ni wa kuraga na ni arume very handsome ni twitaga tall and handsome yes ndungimwirigithia ni nyarari ni nyoko yes agikwaririo guo uracingirira guo ta kaburi kagucitio ni giko ukiharaga thi riu wathie kugira ki gikuo kuri andu mekuo makoretwo na theory ati muiritu wa Kiero Gitune na mwanake wa Runyaga aciaragwo ni undu wa thahu wa guthie kundu kwina gikuo iyo ni theory that's another school of thought yes no kaburi na kihoto ni atiriri na ndo makarutana makauga ndwagirwo guthi macaka ya mandu angi wetoma mucumari nanyita ndo mucie unduire-ini wa Gikuyu wa kungia kuirwo kwaigagwo mathigi momo wona mathigi momo kamenya kundu ku kwina thahu ona watonya kundu kuria hena ka truth keho no njire yo tutikugera toyo ni yakwendia guoya tondu kaburi ungimenya macaka ya maria tuthiite ri andu aria tuthikite ri tungikiuragite andu aingi muno wanyita of course ni kuri thahu ona wathie mathiko na taendia kwanyu gukwitwo ri mwina thahu na ni nduri igongona ngirutira wina thahu na no nginya ugathahuru yes na tondu tuthagira kiugo kia Ngai ri thiko 40 yathira no nginya mucerie murawi oke murute igongona ti toho yes muthahurwo yes koguo ri thahu niguo urehete itwiro ukarehe iundu nyingi thiini wa family cia andu riu tanjira atiriri ungiumagara uguo cemanie na muiritu ucio ruo ciaritwo muci uyu wina na kaingi arume aria meka maundu macio ni kura moraga kana mwana ucio nyina amenya akoraga mwana he mutumia hindi yo diari mugi na diari na maguta maria Ngai ahete mutumia akewa muthuri agikoma nake akihirwa ihuru agicoka muthuri uyu ri agikoma na mwari wa mutumia uyu akimuhira ihu ado jowe rugano very typical muiritu uyu ni akinyire handu na kihe rugano ru na ni ndaremirwo ni uria ngumwira no kurira ndari na ngimuigwira tha na muiritu ni akurukire rita nui handu ha guciara mwana ni kuraga oragire akiuga ndikwenda kumenya mwana uyu ngamwira ithe no maundu maria mekagwo kamburi ni moru ru ni ithe na ni gukawe ni gukawe kana kangia ciarire kau ni oragire na kihana tehererio itwiro haria kiimba gia kana gaka giathikirwo ri to ni handu ingi gutwara ri hahandirwo mucungwa ukigarurukira iguru ti ndimo na ti ndongo haya maundu maya andu matiguthaka na ni maundu roho cio ukigarura icungwa handu ingi gutwara ti ndimo na ti ndongo muti ucio wi hau gatagati-ini riu tigana na rugano ru mutumia uyu ena ihuri ria muthuri uriku uyu and sorry to tell you muthuri ucio ono muthi ni elder wa kanitha tondu andu matwikire thata cio horo wa ma makimenyera rurenda rwa giko na ni mahitia manene muno mundu atwikite mukanitha mutungatiri mundu ratongoria andu nena giko
Ani urathahia ndo ciothe. Othe. He mundu nderorera ndona ni worshipman wa mocarĩ aikarĩte hau nja-rĩ aigua gũkĩinwo nyĩmbo bande mocarĩ kũu thĩinĩ arora maita merĩ arora maita matatũ aumĩria tondũ mũndũ ũcio ti mũkuũ ena family ĩmwe kũrĩ andũ me muoyo no marahũrĩra ngita igũrũ wa mbĩrĩra matiramenya nĩ kwentertain marentertain gĩkuũ tondu ungikinya handu na twanaria no nawe uhoro wa familiarity ukamenyera Ngai ngoro yaku ikoma ukagia na itagwo your heart is sealed you know kamburi riria ugekora ati wakoma rojini na by mistake ucemania na muhiki uigue ngoro yaku ina hukumu wewe na Ngai dhamiri yaku igwe ina hukumu mutumia wirega kungenia muno na unyitira hau mutumia ucio ndikwenda turekie raini yo mutumia uyu agicemania na muikamba na ikamba ndirauga othe quite a number ni mahuthagira miti magika biashara agikora ni arenda favor kuri mundu uyu riu magianjia gutuma ndugu na mathiaga rumu no ndu ucio akimenyera no ngogoca Ngai tondu atuigua ri ni aranjaririe haiya na iyo ni njaga nene muno akaroraga muthuri wake ogwa akamuiguira tha to ni aramenya urieka mundu ucio ena Ngai mundu ucio ena Ngai na aretikira gukorwo kundu kuriko kou tondu rumwe matimenyaga ti kwenda wendete mundu no ni hari maroho matomire umurumirire niwe ciega ciaku ciria cietagwo private parts ndwagirirwo gucinengere anybody njwiri yaku kuhutahutio ni anybody ndwagirire moko maku na ndwara ciaku don't entertain that riu mutumia uyu ri atana ciarari nyina niokire riu nigetha akorwo niwe showe wa kana gake guciara oka makihitania mahitania na nyina nyina akigweta ciugo ici ono korwo ni muraika ukuwite ndigweterera mutumia uyu ni oire mai maria thambagia nguo agikunika nyina namo akimuhumbira namo nyina akirakara muno akiuga kiu kuguite ono ko ni muraika gitikana gutue gitikana guciare cio ni mugambo the sad part of the story ni ati mutumia uyu onire tari o mundu wa rika riake mararia nake kirumi gigitonya mwana agiciarwo murume akuite irumi ici igiri ucio ruma komete nake ri ndwe ni ithe rehia ria kigirari rehia ria ni arumwo ni showe showe riu auga ona kenda kana twe nyina Muiritu cio ni acokire agikimara na agithii kanitha na ni kanitha iria itetikitie no urumwo andu maikaraga uguo we mutheru ukohoerwo kirumi gikume ni we ni watherire na ni uwi maundu mangi ti thibitari urabatara guthii aca uri mundu ingatagwo na guthii thibitari uingatagwo na guthii cukuru ukohiga kwi maundu kamburi ono ngiturothia kanitha uhuraga ndara matoraina torathirathi kwa Ngai matiga gutiga utacokete kwanyu uthii ukahere wi ohorithanie no tagirite mundu wina umenyo no tauku tonie kamburi nie ndimwite ni Ngai na ni nditiaga to ni menyaga ona ugi uria Ngai ahete ti wa guthomera aca ni gukunurwo ni Ngai na diumete mithingine ya ukristiano hana Adonija ni guikirikeirio ndaumete thiini wa family yake uthinjiri na nikio wonaga nie ndiongithagia uhoro aca tondu kuri andu mongithagia uhoro arakuhe uhoro ongithitie tondu nawe ri wi nyongi
tuigagĩrĩra oro metha-inĩ. No athikĩrĩirie na hau amenye ũrĩa gũka kwaria. Tũtiaragia gĩcege, twaragia gĩtaũ, twaragia ndeto kiumbũro. Yes. Tũtarĩ na guoya tondũ kambũri witũ tũtigatũra thĩ ĩno rĩngĩ. This is our time. Yes. Na tũngĩaga gũteithia rũrĩrĩ, nĩ rũrĩrĩ rumaga ũrĩrĩ. By the way, rumaga ũrĩrĩ. No ũrĩrĩ nĩ kĩgongona. Yes. Yona? Ũrĩrĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba. Nyũmba ĩtagwo nyũmba tondũ nĩyo yũmbaga. Yes. Koguo nyũmba ĩyo rĩ, maũndũ marĩa mwekĩra kuo rĩ, kĩndũ kĩrĩa mũkũmba rĩ, mwota kũmba gĩkuo. Ũrĩrĩ ti gĩtĩ, ũrĩrĩ nĩ kĩgongona. Yes. Na nĩ kũrĩ andũ matongaga no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makuaga thahu kũhĩtũkĩra ũrĩrĩ. Yes. Rĩrĩa rĩothe mũthuri ombana, ona wĩhure mĩromo ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, Shaitani na Ngai nĩ mũira, ngoro yaku nĩ mũira, ũkaga ũrĩrĩ waku ũgakomia atumia acio othe ũkometie. Nĩkĩo marriage will not stand, tondũ arũme arĩa makomete hau mũkahatĩkana. We ndũramona, but spiritually they are there. Kũrĩ andũ, they are there, we call them couple. Yes. Na mũtiramenya mbara ĩno mũrarũa nĩkĩ gatagatĩ kanyu rĩ, harĩa hiki meho. Arĩa ndakũbundithĩtie hĩndĩ ĩmwe na kĩratini metagwo gĩko kĩu gĩtagwo succubus. Yes. Uga succubus. Succubus nĩ mũtumia akĩimagine ena a spiritual husband. Yes. Mũtumia arũme arĩa othe wanakoma nao, arĩa othe wanarutĩra signal nĩ ũrenda. To gũtirĩ mũndũrũme mũgũrũki ũngĩ kuma thutha ũguo ũtekwenda. Yes. Wĩna kasoro. Yes. Ũguo tiga gũnjĩra atĩ nĩ ũcogothagwo, nĩ parking ũrutaga, nĩ maitho maku. Ona wacogothwo nĩ ũcokaga kwenda. Yes. Tondũ warega mũndũrũme ndarĩ. Yes, ndegwĩtithĩrĩria. Nĩkĩo Ayubu arauga nĩ ndĩhĩtĩte na maitho makwa, I have made a covenant with my eyes. Atĩ ndikona mũirĩtu mũthaka. Ndigũcoka kwĩrorera mũirĩtu mũthaka. Hallelujah. Nĩ maitho nake Petro akauga atĩrĩrĩ, we have put the ruin, nĩ tũhete ũthiũ witũ. Niĩ nĩ ũndũ wa background yakwa kambũri nĩ ndamenire atumia, na ngũciria nĩ ũnjũĩ kambũri no ũrutĩre wĩra. Ĩĩ no ngũrutĩre wĩra, ona ndanakũria. Ti kũhakũrwo ndakorirwo ndĩmũhakũre. Aca. Nĩ ruo ngona arũme arĩa manatuo nyeni, nĩ mũndũ njĩgie mũno, ngamena atumia. Ona kwĩ ndĩrerire Ngai ndirĩ na ngoro yakwa, tondũ kĩhunjo kĩrĩa ndahunjagia, though it was quite of entertaining to men, nĩ kũhũra atumia itekũmenya ndĩramahũra nĩkĩ. Yes. Ti kwenda, nĩ mũthingi. Ĩngĩkorwo nĩ cũcũ wa ndera na cũcũ nĩ orĩte kwĩ mũthuri rĩ, and that's why mũndũ abataraga kwĩyetha. Wĩyethe, tiga kũmia ngoro yaku, wĩyethe. Rũthũũro rũrũ wĩnaruo wĩ mũndũrũme rĩ, wamena atumia rĩ, it could be you got from abusive marriage. Yes. Roho ũyũ kumĩte thutha wĩ mũndũrũme rĩ, atĩ nĩ ũgwĩrirĩria atumia ũgakoma na atumia o mũthenya rĩ, umĩte kũ kwĩguka wanyu. Na Biblia yugaga thĩinĩ wa Thimo 22:14, mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. Koguo ti kĩheo wĩnakĩo, nĩ gũthũũrwo, kũrekererio nĩ Jehova. Wanangwo. Yes. This is very sad. He mũthuri ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ USA, mũthuri wa mũtumia wake mahĩtania rĩ. Are you ready for this? Yes. Nĩwategeire matu. Mahĩtania rĩ, mũtumia nĩgetha amũtige rĩ, amĩirio rĩrĩ, ti kũrehe mai aige, atigirie amĩo rĩ, mũtumia. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Kambũri ona itataũrĩte nĩ kuuga atĩa? Nĩ mũrogi. Nĩ ũrĩa advice-wo nĩ arogi. Nĩ nakũu nja athiĩ akaheo irĩra na kũ advice-wo. Na manake hoto ĩrĩa ĩho rĩ, kwĩ mũndũ mũgo, kwĩ kĩoni nĩwe muoni. Yes. Kwĩ mũrathi. Yes, kwĩ mũragũri. Yes. Ndikwenda mũndũ anyonie atĩ ndĩ thimbo, atĩ ndiũĩ mũragũri nĩ mũrogi. Yes. You don't need the science, hatirĩ chemist ũranidi kũmenya atĩ mũragũri, I mean mũndũ mũgo. Because people want to justify. He mũndũ ũrakomenti rĩo. Nĩ njũĩ ũguo. Na nĩkĩo ndacokia woikagio ũtukũ harĩa waikĩrio. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na ti nĩ nyandĩkĩte. Leviticus arawi 20, mũhari wa mũico. Mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩ maroho marĩa maragũraga kana mũrogi thĩinĩ wanyu no nginya makoragwo. Maragũraga. Na nĩo ma diviners. Yes. Nona.
Yes. Murathi ti undu umwe na muraguri. Ti undu umwe na mundu mugo. Na ti undu umwe na muoni. In short, mundu mugo ni priest wa Saitani. No kururira hau. Priest ni muthinjiri wa Saitani. Yeni ndiretikania na igana ria 50 tondu nani ngoragwo mwena ucio. Yeni ndungijiguithia ati ru kiheo kiu wina kio ni ugo. Acha triogo be. Nirugo makiugaga. No. There is prophecy. Prophecy ne kuratha ti kuragura. Ithio ti kuragura turaguraga. Ani toro cio karekerio mbugu. Runyaga ruru twaria rwa mundurume uciaritwo mundurume wina ndiro ndwene nooks. Cio ni nooks. Mwanake uracogothaga muiritu ngari-ini. Muiritu aramwira shut up. Mwanake handu ha guconoka ri. Riu andu othe mamwiroreire ri. Augire ndakwira utige guthuria tondu tutirenda kuhingura dirisha. Muiritu ru uraconokire. Ni muiritu uraconoki. Ukidiri na andu mena ndiro. Andu thiini wako they have pathological immoral. Pathological ni damu thakame yao ĩ waganu. Na kiria kimagucagiriria ri ni waganu. To the pure all is pure. To the holy all is holy. Kakaburirio kono toro waku uraguciririo ni ta wihoereirio magnet ya kuguciriria mathina. Ati haria we wathie no nginya hakage nooks. You know there are people who have marikiro hoki ho ati andikwo wira mweri muna no nginya akabutwo. December mekuo ona marutaga wira na tunua twao na nikio ithuĩ twamenya Ngai Ayubu 12:38. Yes. Nĩ twagĩrĩirwo gwathaga mĩthenya twathĩkĩre. Yes. Tarũ nĩ twaingĩra March yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩtĩkĩra. It should favor us. Yes. Tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Yes. Na Ngai ti wa kĩmera. Aca. Rĩrĩa twamenyana na Ngai rĩ kwĩ mĩthingi turabatara kwamba kumitharia. Na tiwega kwe justify agikorwo umete in a polygamy family. Ati guka wanyu ni endete andu athikati muno. Ati riu we nawe. Kumbana ti ngoga. Githaria gutiri hindi kia na heo ngoga. Ati kigathiririo. Ona uthakana wa tuhu na cio ngoga ni cia kuhenania. Ni cia kuhenania. Niguo maandiko mauga. Ni Proverb 31. Yes. No mutumia mwitigiri Jehova. Yes. Mundu thogora wake ndungionekana. Yes. Na lehia riotharia kwa saria tonya mutumia kiria adevelopaga ne resistance omu kuregana akoragwo emwe na hindi ciothe wa opposition. Na mutumia kuria kondero moragia atiriri mutungatiri ni ate ingimenya mutumia kwa ne umagaje yake iko ni ate ingimenya ndurabatara kurota behavior cia mutumia ya mbere ya bagwitwo withdraw syndrome ndarenda uhoro waku. Okorwo ni wira arutaga ona no earoketi njute ature wira tikonane. Absconding. Yes. Family life. Yes. No anyita. Na riria ona kanya ni ekwenda entertain ciana. Nigetha ciana itweke brainwashed imoromerire. Rehia ria rebellion niguo uremi rigerekanitio na uraguri. Rebellion. 1 Samuel 15:22. Yes. Mutumia wothe mungathia tavashiti. Yes. Rohori akoragwo naguo ni wotharia. Yes. Kogo signal number one you should know mutumia ni athekaga. Tone ndakurire hindi imwe mutumia ndahotaga ku fake. Aca. Gutire mutumia warume eri. Aca. Atwika ni warume eri ni njangiri. Naga gukuraga physically egukuraga emotionally mateso. Ambie nginya gucenjia wone ndari kurugagira. Irio cia kuria riu tiga irio iria ite kuhoerwo to kuri irio iria cioi ici cia ambia kuime. Yes.
no korwo ni uririaga ni guthimirwo rithimagirwo kai ndio yo gwaku na we gwaku na rume aria marahitukira mathina ma totwe nao in one way or the other mutumia ni akinyire handu akenja kwiyatha na ikaraga tari single of the living yes aba konyarara muthuri uyu agigakinya level yo no kondathiete kwa mundu mugo ya kumioriri onie muthuri this is githungu tuga is contempt ni kunyarara ni anyararithia pio na momena ndona ni kuri arume mahitanagia na atumia ao unknowingly kana makemenyaga agathugumira nguo ti muriu agathugumira muriu na toro station atorirwo gwa cibu ndagethia cibu Kamau atwarwo gikoro ndi au thikiriria rugano aciracitwo thende nĩ muka riu cibu aiguagira muthuri utha na no ndihonaga na ndihonaga amu ona hitie kimenyaga hau niwe gucagia na irutaga kilo 2 iruma rimwe na niwe kamuri hiti noyo jabu area ihabaga sex maita matandatu wa muthenya nikaituraga ithekaga ni uyu ni ndioi niguo kuri maita matandatu riu ngigwa andu makita timu mabisi ni roho cio re maita matandatu pande na hitika igiti kona agenda nyingi ikorwo ci hermaphrodite neno ya ruta wira eno engi gacoka ina ciega ciere riu uhiti uria wikuo riu kiugo na kurehe andu ni morete riu kuma kwi uthenge riu ni hiti ni kugaruruka marawi haki andari kuri arume metagwo haina hiti arume acio hiti ri neo marikrutaga airetu matweke atumia in short they break the virginity of girls nio mohigireire na niwe gakomenyaga maundu nio marutaga wiro they are expert yes riu guku tugithomithio horo wa early child marriage agake tutigana maundu macio ri na tutigana no horo wa tuhara ya wanawake ri kuria bare ria mararwa nene ni ya hiti no ni hiti mundu na tuthe tu tondu tukuraga tukurutaga wira ucio tuthe tu tukoragwo tumagarite kumagara tuingire twarwarire ni wira uyu wagutua muiritu mutumia nona Thahu ucio usikakiri Thahu muingi muno which is ona guku Kenya ri utiagite haina riu ri kaburi ungiuria kiuria gikiurie mundu agikinya handu atuike no agwikia mahigari na bane nera tuguranite ri wahikirie mutumia wina tag tested okay no indo icio ciumaga electronics ciandikagwo tested okay uthingi ucio wagithirire no wathirire riu Ngai agiguteithia ndagakorwo mutumia wakwa acemanitie na hita muthuri waku mutumia na haina hiti na nikioro na hiti ici itikwenda guikara mucii kwenda guikara githaka to hiti ni cia githaka mundu murume utari mutime na atemagwo ni kiugo kia Ngai atuikaga hiti ni ugutuikani na riu muthuri uyu tukugwetaga uyu warire kigirari roho cio wahuhitinio tonya thiini wake akuite gikuo na atahiriria gikuo uyu waciarwo mwacemania nake akuite gikuo aguikeria gikuo mundu uria wothe mwakoma nake wamukagera roho cio riu koguo tukiaria ndeto ici ri no tucuke mai tuikarire ihiga ninde tucina kieha na no wega tuhite tugiririe itanakira kahinga na itunda ritigwaga kuraihu na muti wigwaga o hau ungienda kumenya mukaguo agakorwo hana atia kura rora nyina okorwo nyina ni ikaragira muthe ona nduri na munyaka ambiriria kwibanga ukarikirio hana si kana mutego wa huko na nikio urona tumaundu twikuo tugiikangio guo nigetha riri ni tabarene no tuga nikio kiigaga to Kenya
ona gĩuthi nĩ kĩigaga. Very true. Nĩguo. Ĩgaikio. Gĩkeiga. Rĩu gĩtarĩ kĩreiga rĩ, kĩũra rũga. Wĩbange brother. Dalili imwe, they are not good. He mwanake ũgũthiĩ gũikara kwa sister agathiĩ nĩ tondũ nĩ wa gũcogia thĩna mũkari he nyũmba yatigirwo nĩ mamu wao magĩthiĩ Rũraya makĩrana magaikara kũndũ kũrĩkũ mũirĩtu ũyũ rĩrĩa maikaranirie na mwanake akĩmũnyarara we mũndũrũme namba cigana nĩwe etire brothers ciake ikĩhũra mwana ũyũ mũthuri ũyũ akĩhũrwo na mĩcamio oikaraga gũkũ wĩtagwo na nĩ mũrũme na nĩ maciarĩte nake rĩu nĩ amwaga kambũri na ũnjiguaga kambũri ndagwĩta maita maigana maita matatũ mũtumia angĩkarĩkania nawe atue kwĩrĩhĩria ona caitani nĩ ikaraga thĩ kwandĩka nũti nĩ maũndũ marĩa gũgwĩka erore mwathani anyitoro tondũ ihinda rĩake rĩa kwĩrĩhĩria nĩ rĩakinya na ndarenda gũkĩrwo kana kũhotwo weak people revenge andũ arĩa hũthũ nĩ merĩhagĩria nĩ mũndũ ũrĩa ũterĩhagĩria strong people ignore kũignore nĩ gũteanĩria those who are strong wonage mũndũ ũcio ũtarĩ kĩrimũ no nĩ gũkorwo strong intelligent people forgive kambũri ndauga atĩa intelligent people forgive ndũngĩhota kũrekanĩra wĩ thimbũ ũtarĩ mũũgĩ mentally reke tũcokere weak people revenge intelligent people number two strong people ignore intelligent people forgive ĩno nĩ mbũthĩ when you forgive you let a prisoner free and you discover the prisoner was you. Ũngĩmenya hau kambũri nĩ ũkũngenia reke njokere rĩa mũico nĩgetha cokere nĩ ũndũ wa mwĩroreri. When you forgive you let a prisoner free and you discover the prisoner was you. Ũgwetana gĩthũngũ. When you forgive you let the prisoner free and you come to realize that you are the prisoner. Yes. And you cannot forgive if you are a fool. Na nĩguo mũndũ rĩngĩ ikara ekauga nĩ sorry rĩu cio ũkoragwo wĩ thimbũ na rĩngĩ ũkoerethwo ikũmi rauga ithanwa rĩngĩtuha mwatũri wago arutaga wĩra mũritũ iroruha but skill brings success. Skill ne intelligent. Ũgĩ ũcio Habakkuk 2:14 ĩrauga nĩ ngaitĩrĩria ũgĩ thĩ yothe ũgĩ wĩna riri to ũgĩ the knowledge with the glory as the waters cover the sea. Ũrĩa maĩ mahumbagĩra thĩ nyũmũ nĩguo Ngai agaitĩrĩria ũmenyo ũcio na Ngai arandiza ithuothe tũgĩe na ũmenyo tũtaũkwo nĩ maũndũ growth kana gũkũra kwa mũndũ rĩ mũndũ ambagĩrĩria knowledge ũgoka stage ya kerĩ understanding nĩ gũtaũkwo ya gatatũ wisdom. Now knowledge is acquired. Knowledge nĩ kũheo ũheagwo ũgatonywo nĩ mũndũ agakũhekĩrĩra agakwĩra ĩno ĩtagwo cow ĩyo nĩ knowledge ũndũ ũcio kamũkĩra. Stage ya kerĩ kumenya ng'ombe ĩrĩaga nyeki ya green ĩkaruta iria rĩa white nĩyo understanding. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo knowledge. Psalms 119 verse 130 rĩmwe nĩ njaragia narua mũno ngahĩngĩcithania maandĩko and I stand to be corrected. Psalms 119 130 irauga the unfolding of your word brings right and understanding.
kaburi andu na matororagira ni athomu unfolding kuguuria gwa kiugo giaku kurehaga utheri na bugwiro kuri andu aria huthu the simple people it brings understanding the last one is wisdom. Ndafundithirio ni mwalimu in a layman language. Wisdom is the right application of that knowledge. Kuhuthira ugi ucio uguteithie. No riu ningugutwara iguru tondu nie na nie I'm a critical thinker. Wisdom is the balance between the height of greatness and the depth of humility. Tiga kura. Meri egecwa-ini ri. Kipati kiria kiru muno kinene gitagwo base nikyo gikua ma container matinga maturera whatever kapati karia ke iguru ri gatugiru ri ni kanini muno. So wisdom is the balance oigananiru wa kiria gitugiru na kiria kiriku muno. Oigananiru ucio niguo wetagwo wisdom. Mudrobe ahana rurimi rwi gatagati ka magego. Right left no way rome. You cannot afford to live mutorire utari na wisdom. Ati ni ukuhota kuigananiria ni uraikarania na mutumia utara understand ni ki kiramugia. Nona mutumia ukoragwo na committee, an imaginary committee. Kaburi ukikona mutumia muheju enyitete bahedi ogwa gekwira hutia wone utana muikia ruhi abawete kamucemanio wone nyumba cia mithonge cina thuri taria makona Nigeria metago ibo marambwira mwire athubutu othuri ogutura tura ere baru niraruigua ati anganyukwa mukabwo ni aciarithirio ni irimu ini ukigathie nyumba uthie nyumba ukore kiratu kinene namba 13 ri no wagirwo gutonya nyumba ni twakorete kiratu twina muthuri wetagwo Tito no amui wa form right tuthiete kurora mundu muna no riu ndeke ngorege na merio riu yagurire kira muhiki agurite kiratu papaciri ona gutikora mundu rume akiga no kiu agurite watuka akaiganja sote bodo gitesa kiga no de security riu tuthiete ugu na ni sport riu tuthiete na Tito ri twakorire kiratu nja Tito wa bethi aca kande ari driver wa moraini wa muthuri muiru ni agurukire ona gutire twarorania ithuĩ ri ti mundu mwega to ikigana ate aiko ikinya rigana uri igana ate Muiritu agweta murata wake ni muiritu amutware kwi boyfriend yake magacere mathe maikara ri muiritu uyu mugeni warehwo ndekwo ya remote ti mugeni uyu riu ukite guku warehe uyu ri ndo ya remote acenjie TV uyu okire nake mugeni akamwira remote yo ndiraruta wira wagirwo kumenya atia we ni we woka na mundu ni mugeni mwathi gucerera boyfriend woya remote uyu mukire gucera nake ri no rakwira remote yo ndiraruta wira ni kuonania uyu ndaruta wira no uroka kana ikarira wega gite kiu nikigwaga na ni mugeni nyumba ri ndemenya gure mugeni murari na mutidi riu we ureciria uyu mukire nake ri ndoi kundu kuriku no ni oi riu wagirwo gwika atia I wish you'd understand that joke. It's not even a joke, it's serious. Wagirwo gwika atia we muiritu wagirwo kumenya muthuri uyu no wanyu eni wega biyo no wanyu na riu wagirwo uge takanderere uge imenda yathi imenda gito ni mundu mugeni woka gwakwa na nja kumenya maundu ma gwakwa gitire kigwaga ikara wega gite kiu kigwaga ni sigi nwere kwingi urabatara atiri riu yo niguo ugi ni twagia no menyo that is a wisdom tondu uraikio box ukibayaga time ukiga mundu ni agacenjia nona na kwendaga tene ni tene no menye riu andu ingi ni aria riri
moheirwo kanyamu-inĩ kau na nĩ matondu nĩ ndeka mathabu marĩrĩ ndeka mathabu marĩrĩ ma ũrĩa wauga ũngĩenda kũmenya mũtumia waku ũrĩa agatuĩka kana ũrĩa ahana rora nyina angorwo nyina nĩ ikaragĩra mũthuri wake onawe wĩharĩ ũtangĩũhĩga tene na kũhĩga no kwa mĩthemba mĩingĩ tondũ to nginya ũkĩmũingate kana ũkĩmũhũre no nĩ ũrarora arũme aingĩ tarĩu twĩna arata aingĩ arũme tũinũkagia tondũ nĩ mwacererwo no nginya mũmũinũkie mũka etĩkie ndauma kĩ nĩ ũranyita nĩ gũikarĩrwo na andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩyo na nĩwe kambũri mũndũrũme no hinya kũmũikarĩra atathiĩrĩirwo go nĩ hinya mũndũrũme ũrona arokĩra ageta mũkamamu baby nĩ marĩtwa mamwe ũĩ Ngai ndwagĩrĩirwo kũmahũthĩra ta kanyamũ kangĩ ndĩronaga mũtumia rĩ mena mũrũme maikarĩte thimũ ĩkahũrwo mũtumia nĩwe ũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũratawe mũtumia uge I miss you very much ona ti mũtumia ũrauga nĩ mũndũrũme ũrera mũtumia ũyũ nĩ mũndũrũme wahũrĩrwo thimũ no ekwa mũhiki no mũhiki wake maikarire gĩtĩ kĩmwe na mũhiki akaigĩrĩra mũndũrũme kũgũ rĩu mũndũrũme ndangĩthi kuoera thimũ ĩyo nja wĩra wake no na ti bubu ta njĩra na wĩrĩ we ũrenda gũtua atĩ no kwega na ti kwega no, I would advocate better broken engagement than marriage. Andũ aingĩ arĩa matũraga na nguraro cia mũtũrĩre thĩinĩ wa kĩhiko he handũ wa iginoire. I was talking with another gentleman. Fiancé yake amũria rĩ amũcereirie ũguo kĩmũkora ndamwĩrĩte akorire magĩkisana na a boyfriend. Muiritu akihera muno. You know, women know how to calm down. Kimira hihi ni wako force ng'ano ihana ũguo. Mwanake akimwe confidence of doubt makeikania. O kaundu kau no gecokagira. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai wamuonirie tigana na mũndũ. Tigara mũndũ ũyũ. Thiĩ wethe mũndũ waku. And many times twanaigino andũ a Ngai. Wathiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai mũndũ ũcio wa Ngai agakwĩra. We ũkona mũndũ ũcio ũrĩa ena wĩiru. Ndiandiku eikagio kamuti. Please ndũgatuĩke litmus paper ya gũtestwo how acidic or alkaline you are. Tia kũhũthĩra mũtũrĩre waku at litmus paper because marriage thĩinĩ wa kĩũngai gũtikoragwo mũrango wa exit. Rĩu rĩrĩa Ngai amũnyitithania you must ask God akũnengere wa rũbaru rwaku. Don't get married because you are desperate. Tia kũhika atĩ tondũ nĩ wona andũ arĩa angĩ nĩ mahika. You'd rather take time. Yes. Na ũkorwo ũtuĩte itua na ũhũthĩre kĩndũ kĩu tũreta wisdom. Yes. Wanyita. Nyũmba yakagwo na indo icio yakagwo na knowledge na understanding na wisdom. Na wisdom nĩyo yagĩte mũno tondũ wisdom wisdom is profitable. Wisdom nĩwe producaga mũtũrĩre witũ. Yes. Na kĩrĩa andũ aingĩ magĩte wisdom. Mandĩko marauga thĩinĩ wa Jakobo ũmwe wanyu nĩ agĩte wisdom. Ni ati athuri mamũigĩrĩre moko. There is impartation of wisdom. Ona amwe tũrarĩria haha he wisdom disseminate. Wisdom tũramaikĩria. Mahamũkĩre nĩgetha rĩrĩ ndũranindi gũthiĩ kũragũrĩrwo kana kwarĩrio na mũndũ. Nĩ ũranindi you make up ona we mwenyewe. Yes. Nyũmba ti ũraihu, nyũmba nĩ mũthingi. No rĩo kwanjĩrĩria mũtũrĩre waku mũthingi ũcio wara, how costly is it? Yes. Nĩguo gũtwara kũndũ kũraihu. Some of us we've made mistake. Na kĩhiko nĩ cukuru. Kũhika ti gũkinya. It's a beginning of a journey. Rĩrĩa wagucĩrĩrio nĩ ũtharia, wagucĩrĩrio nĩ rust, waka mũthingi-inĩ wa thuti,
that marriage will not go far. Na tondu tukoretwo tukiruta no horo wa irumi umuthi ni turona ni turathie mwena muno wa utharia na Ngai akauga ni agoka gutwira andu aria matharagia na ni athuire giko gio utharia ibuku rimwe ria kanitha wa mubea ritagwo Siraki ithatu ndanarithoma riugaga mutumia mutharia ahana kimira. Nona hano ni kuri kimira kia hindi ya heho na no kio gitumakira na kuroga. If a woman becomes slippery ati ndangihota gwikinya ne thimo irauga 22:11 mutumia muthaka utari hakiri no ta kebini gia thahabu gikiritwo inyoro ria ngurwe. Mwanamke mrembo ambaye hana akili ni kama pete ya dhahabu imevikwa kwenye pua ya nguruwe. Uthaka ucio mutumia we naguo wothio wa shape we na shape njaga tiga kuhuthira kupanish muthuri waku na njireo ya mifango ya na kuja. You know, some of us athuri ne makinyaga hando ugatweka incapacitated, that is no arwara kwena maundu maingi muno, kwena pressure, kwena sukari, ugakoraga tondu mundu wothe wina these underlying issues lipido yake ne igwaga riu horo wake wa perform ndehota ko perform wega na arume aria matahota ko perform wega ne mari projection ugakoraga atonya nyumba rauga tigotheru ona ne guthomera ngatheti uriri no ti ngatheti arathoma inamanite tondu aracaria handu hothe agi comfort. Mutumia wothe kurira mutumia wothe wina muthuri wina tumathina twa muturire stress icio ciothe ri ni igutuma muthuri waku age gukenia na ku perform. Riu yo gutura umuigagirira ni ombanite wanyita kundu athiaga nona muthuri uyo na agithiaga kweherera ni tondu ni amenyaga we nagi kafanyu guikara nyumba-ini kona-ini kayo kira mutumia wa kibebe mutatire utegutigithia gutiri undu akenaga gutiri undu anaga we mwega ona waru erutira wa perform tondu ringi uma muhutu kaigwa ciugo iria cierekererio ni cia gukuraga oguo noguo kwendaga wira waku no guthinga those kind of uragaga ego yake muthuri ucio akaigua emenete. Nona niriwe kwirutaneirie agukenie iona ku behavior as if mundu rumio ne mwaganu ndari undu ungi akuona gwiciragia kai watonyete kahiko-ini mugeke ate niki giatumire utige thoguo na nyuko gioka gwicire ni ukoragwo mwaganu isi iona arume amwe matangikihota kwaria na atumia ohoro wa sex ni maraya makuonetie maundu maya nona ndareke ngwire kwaga sex gutingikuraga no sex no ikurage. That is a very big point. Kwaga sex ndungikuraga no sex no ikurage na arume amwe na ti kurwara no uria anona tondu. Let me tell you this, na niĩ ndĩraria ta mũtarani. Mutumia angenogio nĩ muthuri anjie kumuonia matharau, muthuri ni akinyaga handu akaga bata na nĩ gĩa biũ akaga biũ na athuri ni makuaga na magakua ni na akaga bata biũ no na akiuma njoguo kaburi nduteka tutigerie njau hau ndeguti ona tiga kuma nja uturo wake ni awithinduraga akaheha. Now menopause ya mundurume ti miaka ekuhara tondu ona actually on the meaning of the word menopause ni kuga men has no pause ona ukinyitie miaka 90 matiri pause menopause ya mutumia ri ni stress ogo no akinya menopause ona na miaka 20 depending na stress iria wa mwikira menopause no yukira handu hothe riu ti miaka koguo kuri o muoyo wanyu ungikuria uri ungi umutengerie o accelerate mundu ucio akue muoyo. We have many men today that are dead. Yes, ni akuo ni husband ya nyumba no ni agarurukire agituika handbag but he is dead akuire piu because agikorwo ndungi perform your own conjugal right, you are not able to perform that responsibility, you are dead. Kabagui
muoyo okira murothi mukuo riu atumia ingi ni moragite athuri riu tari uyo watigire amiurire wa muthuri wake kirieka atiga muraga ajira kiru tundu kiu wono ha mwana wene na muthuri uyu no nyende ajarie to werutira igongona we are going to nullify cieko icio cia witchcraft. Yes. Tondu akuohana akuonia wituho akunyararithia and actually mutumia kindu kia mbere anjia gukumena anjagiriria gukurenga miri ambaga kurenga miri kwao discussion iria athia and you know men we know it ono thare muhono kunio menyaga mukagwa athie kwao ni kuvira megofira ikapirwo agakunyararithia ationa ririo gathie kou ukaroragwo guo tangionete maimomo okoro nduri kindu ndonanyita kau ukagorogota eni tangionete maimomo nduri kindu wina kio eni andu cio maga kunyarara ukonaga nginyona ciugo iyo raririo ri ni mihwa ya gugutheca agicoka agie na undu agipenetrate kwanyu akuhurithanie na akunyararithie kwinyukwa na thoguo wathira you are finished. Arume ingi no mocari matari but they are dead moragirwo ni atumia Roti korodo higite agiakuite tene ndakwira kuri arume mena atumia mena roho hana wa Roti wira wake ne gukumagaria wakinya matawa-ini agagutiga matawa-ini. Can you imagine ugitiga muthuri wathie etwo ni Ngai yerwo kou ni ngunina itura riu ta imagine we handu ha go support muthuri ucio wakinya ho wagaruruka waririkana arume aria Ben 10. Yes. Betwe na atumia gethemba ki mekuo mendete anake aria ni mekuo ini tondu waganu nduri wa guthira and I want to say as a man of God mundu amenya wina thina get delivered faster. Yes. Mutumia wothe ajia kunyarara murume ndendaga ngwataniro yake nginya ya kanitha nginya kanitha ni oraga na mika gicua kanitha iria thie ndeguthie kanitha kwina kuhoya kwama kwa Ngai aca eguthie kundu kwina hwi ukora tondu ari othoko na gutiru nduragi ari othoko. Yes. Na ndirauga kanitha wina andu aingi ate kwina waganu no ungiona mutumia akiuma kanitha wina thumiriria ingi agathie ti kanitha athie na ti Ngai athie gucaria ena njira ciake ni agenda. Yes. Urorage interest yake niki. Yes. And God forbid and God help us. Todo ndigienda arume tugerega cira gakuga ati ni ukwenda gucaria mutumia ungi. Todo no agarare mathugumo ukore mai na mugikora wire atumia rene nyongo igire ciake ciorogi and use Ngai ni enda kihiko kirugame na twitheme na maundu ma tura entertain muturine witu ukorage mutumia mugima ne mutumia muhiku indo iria ndete kwirorera ni andu menui and you know they are good pretenders ukorage kuria ciana iracimira anake aria ni kuona ake aracimira ni kwendete onaga gucimwa thiagete ni kumaiguira tha. If you have the spirit of God, yes, taru kaburi gukiri kundu ungingora ujuria niki muchungaji ureka ona itakuritie gukiona ni rainama tondu nawe atikwe tondu nawe nduri haria wagiri. There is no way kaburi unginjira ati ni ciana watwara out na kuri urenda ni kundu kuria kunyuagwo njohi ni kurenda guthi guikara kuria ciana ciaku ciiri tu cirathambira na ciana iria ingi ati nawe ikarite haria uri age kanyama wina gathina ka mutwe wina gathina. There is a spirit that is in you. We wigiko boro ciri mwega muno apostle na no wega gukaga tukaragia maundu ta macio. Yes. Na undu mwarie wananjira uguo ndukoragwo na hinya ringi aca na ona mundu angiumbura maundu maria mamugiaga arikie kuhero maundu macio matikoragwo na hinya ringi. Ndakena muno muthenya wa umuthi ni undu wa guka gwaku na niju next time Ngai no egutuhe ihinda. Yes. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ya mutungatiri Shama kana ya apostle Shama kana ya bishop Shama kana ya mwalimu Shama kana murutani Shama ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathime. Amen.